Rĩu rĩ, is a gentleman ambaye amegonga vichwa vya habari, ambaye kwa kupitia kuwekelea kwake aliweza kushinda jackpot. Yes. Karĩ wa last week wa 400 ma nĩ ma 24. Mamilioni. Ĩĩ, mũndũ ũrahotanire mirioni 400 ma 24. Yes. Aigĩrĩire. Yes. It's not small money. 424 million is a lot of money. Ona thirikari nĩ gĩtinia igoti, tondũ mbeca ciothe nĩ itinagio igoti. No ĩgĩtuo na matatũ me kĩndũ there about. Nĩ wona ona 300 ti manini. Angĩkorwo constituency kagima kamũkagĩra nĩ mirioni igana rĩa twendi cia CDF mwaka. Nĩ wakĩona rĩu ũcio ahana mũndũ ũnyitĩte CDF mĩaka 3. Nĩ mũmbunge mĩaka ĩno 3. Na ti cia andũ, ciake. Ciake kĩũmbe. Yo nĩ mbia nyingĩ. Ako na hiyo pesa sasa. Ah, sijui kama amepewa, lakini alikula. Ah, ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ ciake. Ũguo no arĩciamũkĩra at some point akorwo ndamũkĩrĩte. It is four, it's 420 what? It's 424, I think, na 600,000 igũrũ. It's a lot of money, almost half a billion. No, that money is supposed to sort your life financially. Not just you. It's you, your family and your dependents. Rĩu etagwo Kamau. Eretwo, I think, Boniface. Rĩu Kamau akĩrĩ na indo. Kamau ena indo. Cĩnji ĩrĩa nayo ti mũcetho. Na ya mbeca ũngĩnyita ũguo, ona andũ makĩendaga gũcikirĩra rĩ, maremererwo. Aca, icio matingĩhota gũkirĩra. Ona andũ matakwaragĩria nĩ mekwarahũra thimũ yaku. And people will remind you the favors they did to you. Including gũgũkua wĩ ngenge. Yes. Geithĩka Kamau. Ndirĩ na ũru. Mũgambo ũcio no ũngeci. Ndirĩ na namba, ndirĩ ndĩramenya ũcio nũ. He ũkĩriganĩrwo. Ai, nĩ wa mangĩ. Ndagĩkuonagia tũrwĩmbo wĩ natharĩ. Nĩ wanyonagia tũrwĩmbo nĩ tataguo. Ĩĩ. Na nĩ ndũire ngũhoyagĩra, nĩ ndonire mũico mũico mahoya nĩ marakinyire. Niĩ ndiĩ kĩũndũ ndĩronagio nĩ roho. Ngo ngũtegete mahoya-inĩ, ona ũngĩũria arĩa tũkorwo tũkĩhoya rĩ, nĩ njugaga mwana ũcio witũ rĩ, ndaciarirwo wa kũnyamarĩkaga gũkũ. Igũrũ rĩmũririkane. Mũhuro ũyũ wa riũa ndokire mĩnyamarĩko na kĩonereria gĩa thĩna. Rĩu ona ndirĩ kĩndũ ngũkũhoyaga ĩ, ngwenda o gũkwĩra nĩ ndĩrakeneire kĩrathimo kĩu. You have got the me The message. Yes. Ũhoro wĩ naguo. The memo is home. Yes. Ũikaragĩte ũkaigua, "Ah, kama." Ah, uga thai. Ah, kama kama mwene indo. Ah, ona ndũgĩikarie jeci thĩ mani. Ah, rĩu ndwagĩta ai, rĩu nĩ ũkũruta mũgambo mani. Rĩu kama ũrathiĩ na ĩrĩkũ? They assume you already have a Prado. Aca, ona ndona ndirĩ ndĩramba gwĩciria ũhoro ũcio. Ah, yoka mĩrere harĩa rũĩ tũmĩhũre maĩ. Amba wĩtume mũtambo, tigana na mahiga ma gwaka thaa ici. Icio mbia itingĩthira kama. Wĩtume munyama. Wĩtume mũnyama, nyamũ ĩraihũra rĩni. Icio nĩ mbia iraigĩrĩra mũtĩ mũigũ. Ah, icio na ndũkahenio nĩ agũrũki atĩ ũrũgame. Makũrĩe mbia. Magũkũrĩa tau tau ngai na matigũgũthura. Ũririkane woka niĩ ndakumagaragia nginya itiki ũgĩcoka wĩra ũtukũ. No rĩu wahota gũtukanĩrwo wanjia gũthiĩ rĩu na mĩthũngũ wenzako. Ũrona nĩ arakũrĩa umanĩtie na andũ kĩ arĩa angĩ warai. Rĩu ithuĩ tũbanga onokorwo no mũndũ igana igana rĩ, twĩna njasa rĩ. Twambe tweherere maĩ kaos. Twĩna njasa na kamakũ rĩ, igana igana. Twĩbange ona tũngĩnyitithania kĩondo kĩmwe. No. Ĩyo nĩ ũgwetha ngũ. Yes. Harĩa mama guo, mama ũyũ kũmũhũrĩra. Ũcio ndekũ means what? Ah, Kamau. Ui. Nĩ mama guo. Ah, ĩ namba ndĩrĩ onayo. Niona ndiraria ũhoro wa ici 400 ĩ. Ĩ. Nĩwona 24 ici cia igũrũ. Ngunyĩra inya. No ririkana nĩ ndĩ mũkonyo. Ũkũngunyĩra inya na nĩ cia ũkomba ti ũkũhoya. Scam! Scam! Nĩ gũkomba ti kũhoya. Atĩ rĩu ankũre cio ũgũcoka ũcirĩhe atĩa? Ĩ. Nĩ ũrĩa ngwĩka nacio ithe tigũgũkũrehe mbeca cia gũkũrĩha. Ĩ. Ĩ nĩkĩ we? Ndĩ mĩgũnda yakwa ya Nanyuki yakwamire ĩtarĩ yauma taito. Ndio. Na na ndũrathiaga kũndũ kũu nĩ mbia ciagaga. Atĩrĩrĩ, karĩ kũhũnga mahũri. Tũrĩge thĩna wĩna mbia. Ĩ nĩkĩ we? Nĩ ũririkanaga nĩ ndarũgamire na kĩondo ingĩre bomu wanu. Atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ ũkoywo ironda cia ibandĩ rĩ, waheirwo mbia nũ? Nĩ ũngĩikagia kura tiga nĩ niĩ. Nĩ ũmenye ũrĩa inya ciranginye. Iranginyĩra. Na ndakwĩra niĩ ti kũhoya. Niĩ ti Gũkomba. ti kũhoya niĩ ndĩ thoguo. Niĩ na ndĩ ndĩ mama guo rĩ, nĩ niĩ ma yaku. Twanyitana. Nĩ ũgũkomba ũhe mĩaka ĩno. Ĩrĩ. Ũkĩtuia. And you know, nĩ ũĩ wega mbia kĩrĩa golden handshake yake na mĩeri ĩna. Scam! Scam! Red alert! Geithĩka cohi Thiĩ na ũru. ũrĩ o kuo. O wega. Nĩndaigua he mabeca ũracemanirie namo. Eh, no kĩrathimo kĩa Ngai ũguo. Amina nĩ ngwenda rĩrĩ. Ĩ, Eh, Juma wĩ biri Juma ĩrĩkũ? ĩno. Ah, nĩ ndĩendaga gũgathiĩ Naikuru. Ĩ, ũkwendaga Nĩ atĩa? ndĩrenda ũke tondũ rĩrĩ Ĩ. he andũ ndĩrona ũguo mũrahũrahũrwo mbica nao kũu. No niĩ ngwĩraga nĩ nyonaga kũraya. Mhm. Ĩ, Ĩ, Wairĩma ũcio mũrahũrwo mbica nake rĩ ĩ. eh, ena ndeto Atĩ ndeto. he ũrĩa atariĩ nĩwe we ndũngĩona Atariĩ atĩa? ithe wendo ũcio ndwambirie ũkĩrema Ĩ, nĩ twambire ũguo rĩu rĩu no tũmathĩna ũguo tũgĩthiĩ tũgĩkania igũrũ. Acokio nĩkĩ? Ĩ, no twarangagia ũguo ona kĩrĩa. Rĩu nĩ ũremwo kana nĩ ũke Saturday thiĩ ũgoka. Nĩ twanyitana Kamau cohi nĩ twanyitana. Ĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ mũritũ ndakiuga ngwarĩrie ĩ Ĩ. ũtanagia gũtũrerera woria. O ĩ, nginya nĩ woria. Ũrenda kũigĩrĩrwo mũrigo wake Wa woria. wa cumarĩ. Niĩ ndindĩtataguo niĩ gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga niĩ. Ĩ, ndũkanyone ũguo atĩ gũkũ ũguo. Nĩ ũke Juma na wambe ũrũgamie icera rĩrĩkũ. Rĩu Wamũcoka kwaigua nĩguo wĩkaga atĩa? Ũrĩaga mũndũ. Yes. Ĩ. Nĩ ũgoka. Ĩ. Na nĩ njũĩ wĩ mwana mũgĩ nĩ wamenya ũrĩa ndĩrauga. Ĩ. Ĩ. No mũtuĩrie nĩ mũtionaga. Ĩ. Rĩu wĩna mbeca ndũngĩona. Ũgũtururio mũno. Ũgũtũrera ndũrĩrĩ. Na mwasi ũcio onanagio mwasi ũcio ndĩronire mwĩna icera nake ũcio ũcio. Ũcio ũtwara kwa oci oci ũganagwo ta wa kahare warĩ na ngumo we. Ũcio maũndũ marĩa ekĩte gũkũ rĩ. Mbeca icio wakorwo kwĩ mũndũ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩarĩrĩria ũhoro wacio nake. Ĩ. Nĩ baba guo mũkũrũ Saddam ũcio ndagĩkũiya tondũ mũndũ aiyaga mũrũwe. Ĩ. No aya angĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrĩndĩ gĩake. Tigana na kĩrĩndĩ. Ĩ. Nĩ ũikare thĩ na thoguo wega agũtare nawe ũtue kĩ tigana na mumo. Ĩ. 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 Andũ acio kameme na aini ndĩrakuona nao rĩ ndũramoĩ mbere. Icera rĩu ũti Ĩ. Ũtige. Tiga tiga kwanĩrĩrwo nĩ gĩtoero rĩrĩa ndaci icio mbeca ciothe gũtwara park and zero. Ĩ. Ĩ. Ah. Ĩ. Ĩ, nĩ ũkũhũrangĩrwo thimũ nĩ ũgwetha ngũ. Ewe. Ĩ. Na atingĩagwo kazi ĩmwe. Yes. A relative to your dad or your mom. Yes. Haru nĩ wandirikana. Eh, ndinamenya nũ. Ai, ũkĩrigwo nĩ John wa Makũyũ. Ah, haiya, ĩ nĩwe. Ĩ. Ũrĩ o kuo no mũrarĩma? Ũthiĩ na ũru. Ĩ. Nĩ ndĩrakĩnyitire riboti nĩ ndĩraiguire nĩ ũraikarire wega ĩ. Ĩ, nĩ kwagĩrĩte thutha ũyũ. Niĩ ndauga ngũhũrĩre tene nĩ tene. Nĩguo mũrĩ o kuo. Tũrĩ o kuo tũtirĩ na ũru. Ĩ. Ona maitũ guo mũnini arĩ o hau. Nĩguo mũgeithie. Nĩ wakĩiguire nĩ ndagĩire warie na gũkũ Makũyũ. Nĩ andũ ndĩkamũcemania nĩ nguĩte baadaye kana no. Ĩhĩ, no ndiuma na mĩario mĩingĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩ. Nĩ ũkũririkana handũ twagũranĩire na thoguo na kũrĩa mĩthii-inĩ? Nĩndĩraririkana ĩ Mũikamba tũrigainie hau nĩ arendia na ndĩramwĩrire ambe akire o ũguo ngũrehe to wĩna mbia. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Arendia atĩa? Nĩ mbeca ũngĩ abondi. Ah. Ĩĩ. Ndigũgĩciria ũhoro ũcio. We handũ hau reke twanyite. Tũriganie. Ĩĩ. Hoe. Nĩamenya nĩ ekũmburũka. Ĩni. Ĩĩ. Wĩyoere handũ hau. Mbeca ici rĩ, Ĩĩ. citinyitĩkaga ciĩ baribari. Ĩĩ. Ningĩ mbeca ciendaga mũndũ akanyita atwarĩte ũndũ-inĩ. Yes. Thaa 11 na 49. We wish him well. Oh, yes.